Maiyũirwo nĩ matukuya onjoria aya maugĩte ũmomori ũyũ ũtabanĩtio hatarĩ notithi, indo iria mendagia igathũkangio na ũtabanĩtio na njĩra ĩtarĩ na ũiganania. Kwĩrwo nyambũre kĩbanda gĩakwa atĩ kĩrĩ barabara na gĩtirĩ barabara, kĩrĩ baranda igũrũ, na twerirwo nĩ county commissioner tũtigakunĩke ibanda na kĩbanda gĩakwa tigĩkunĩke, na mwana tũthiĩ nginya kĩbanda-inĩ gĩakwa tigĩkunĩke na nderwo njeherie. Ũguo tu na ndĩ mũrakaru. Kibanda yangu ilibomolewa na wakati niliuliza chief watoto wangu watakula nini na watakula wapi, na hapo ndio natoa riziki yangu, walinibeba nikachapwa. Na hawa watu wakaambiwa mimi na wafanye maandamano, ili hali haikuwa hivyo. Kufika huko cell waliniekelea mimi napika chang'aa na usa bangi. Mimi sijaona chang'aa na hii macho yangu. Ruo rwao rumanĩte na gũkorwo atĩ matũraga mendagĩria irio gũkũ ibanda-inĩ ici iria ikoragwo mĩkĩra-inĩ ya barabara, makiuga nĩ mangĩretĩtwo mũcemanio itanamomorwo. Sheria rĩ nĩ rĩarĩa tũtamũcemanio, niĩ njũĩ mũcemanio nginya wa mũico na ndiĩ warĩ mũthenya we raia mũcemanio warĩ mũthenya wa mũico gũtirĩ etiguo koguo gũtirĩ ndarĩ atwĩta mũcemanio nĩ atĩa ũngĩkorwo atĩ ũkĩaria ũndũ na ndwambĩte nginya gwĩta andũ aku. Nauliza njuu aliharibu hiyo mabati ya njuu, kuna mwizi analalanga juu ya mabati. Nataka kuuliza kama chifu unajua kuna waizi wanalala kwa kibanda yangu, kwa nini usikuzie huyo mwizi unakuja kuharibu kibanda yangu? MCA wa itũra rĩrĩ Anthony Theuri nĩ okereire maobitha a wathani wa matũra nĩ ũmomori ũyũ, akiuga nĩ kũngĩragĩte na mũbango mwega makĩria na onjoria aya maheo ihinda makĩria rĩa gũthamia indo ciao. Tondũ twende igoti rĩrĩho rĩkũrĩho nĩ tũkĩangamizaga atumia aya na andũ a gũkũrikie. Twauga ũũ gũtirĩ kĩbanda kĩngĩ kĩramomorwo. Na tauga chivo timo tumene DC, chivo timo tumene Ruto, chivo timo tumene Governor Joshua Irungu, ona ni ndimutumite na nĩyo ene monire ngĩmwĩra ndakamomore. Twauga rĩngĩ rĩu okorwo nĩenda kũruta wĩra wothe, auge kũruta wĩra wa MCA kana wĩra wa chivo. Kũringana nao, maobitha a wathani wa matũra mamomorete ibanda ici nĩguo kweheria wĩhitho wa tũrĩa nĩme ũtukũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.